Thutha wa kuhithuka kwa mĩrĩ mwena wa Binzalo Shakahora, mũhunjia Paul Mackenzie ũrĩa waikirio ngono wa gĩkwĩro gũcũngĩrĩria ikuũ hamwe na gũthomithia mũingĩ mĩrũgamo mĩũgũmu ya kĩndini, athiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thitango amwe mwena wa thitango ugĩte arĩ na ciũria cia gũcokia kumana na kũhithũkio kwa mĩrĩ ĩyo, kũrĩa wakiri wa mũhunjia ũyũ Lawrence Ombonyo areganĩte na ndeto ĩno, akiuga mwĩkũĩrwo ndarĩ na ũcuke kana gũkuruhanio na ngero ya ikuũ ici cia ikereka rĩa kerĩ, amwe akoretwo arĩ moko-inĩ ma maafitha a borithi. Kuna uwezekano ya kuwa anayo nafasi ya kuongea kwa simu au kwa njia nyingine kuweza kuwahubiria watu ama kusema mambo kama hayo. Mambo hayo tunaweza kusisitiza kwa sasa, tunasisitiza tena, mambo hayo si ya kweli. Akiwa yuko kizuizini na yuko mikononi mwa maafisa wa prison, maafisa wa jela. Ombonyo augĩte gũtirĩ na wĩira mũiganu gũtemanĩtio nĩ mwena wa thitango ũgĩkuruhania mwĩkũĩrwo nĩ anyitĩte itemi ikuũ-inĩ ici cia rita rĩa kerĩ, na ũguo ndabatiĩ gũkuithio mũrigo ũngĩ. Tujapata kuulizwa hata na vitengo vyote vya usalama kuulizwa kama mambo hayo ni ya kweli, lakini kivyetu tunawapa nafasi ili waweze kufanya uchunguzi wao ili waweze kutoa. Sababu kwa sasa tunajua tuko na kesi 4 ambazo tunaendeleza. Kesi hizi ameweza kujiwakilisha mbele ya koti na ameweza kuweza kuendelea na kesi bila utatanishi wowote. Hivi basi mtu kudai ya kuwa mambo ambayo yanachipuka sasa yanahusishwa naye ni mambo ya kumwekelea na yatamchafulia jina. Wakiri ũyũ ahinyĩrĩirie maabitha a ũthuthuria gwĩka ũtuĩria mũkinyanĩru nĩguo gũkũũrana arĩa manyitĩte itemi ngero-inĩ ici, kũrĩa ateteire mwĩkũĩrwo amu nĩ akoretwo akĩnyitanĩra nao mĩhang'o-inĩ ya gwetha ũma na kĩhoto cira-inĩ ũyũ. Maafisa wa jela ambao wako na nafasi ya kuweza kumpa nafasi ya kuzungumza na jamaa yake, kutembelewa na mambo kama hayo. Wachunguzi ama watu ambao wanaendeleza mambo kama hayo wangeweza kuenda kubaini ya kuwa ni nani aliyemtembelea na ni wakati upi, na akiwa amepewa nafasi ya kuzungumza amezungumza na mtu mgani na amezungumza mambo yepi. Gũkinyanĩria rĩu mĩrĩ ya andũ 429 nĩyo ĩrĩkĩtie kuoneka mwena wa Shakahola, rĩrĩ ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere. Kina Waramba ama Kirambi, na kama kina Ramba. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ramba dunia.